Ona thengia wa ukorwo gicunjĩ kĩa 2.2 harĩ igana kĩa Akenya nĩ kĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe, andũ aya rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NCCK nĩ macakaĩte gũkorwo mategũkuruhanio nao magakorwo matiganĩirio makĩria guoka nĩ ũheani wa mawĩra. Ihinda nĩ ikinyu ithuothe andũ arĩa tuikaraga Kenya na thirikari tũhote gũkorwo tũkĩhusishwo mawĩra-inĩ ma thirikari tondũ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka. Finance bill maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe ndigwĩte handũ magwetetwo, nako nĩ magwetetwo ta highlight, na no twende na makorwo marahusishirwo andũ anini mũno, andũ arĩa aingĩ tũtiũĩ ona finance bill ĩyo ĩrauga atĩa. Koguo no tũbatare ihinda na ithuĩ tũheo ihinda na ithuĩ tweyarie na twĩitũrũre maũndũ marĩa tũngĩenda makorwo bill-inĩ ĩyo. Magoti ma igũrũ nĩ thĩna ũngĩ magwetete ũramahinyĩrĩria na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũracũngĩria amwe ao maremwo o nginyagia kwĩyandĩkithia ta andũ arĩa makoragwo na mawathe. Kwa bahati mbaya, wacha niseme mswada ule ulipokuwa unafanya changizo na wananchi, ni wachache sana wetu kama PWDs waliweza kuchangia. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya mabataro-inĩ mao, ningĩ makĩhoya thirikari cia kaunti kwaga gwĩtagia marĩhi kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe marũa ma biacara. Ũhoro wa tax exemption cia biacara kũrĩ andũ aingĩ mũno matoĩ, kũringana na ũrĩa andũ maragia nĩ kũra-depend na counties. Counties imwe ciĩ mbere mũno itarĩhagia andũ a mawathe biacara license, na gũkĩ marauga nĩ mararĩha, na angĩ makauga nĩ county government nĩ ithiaga kũrĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.